Ugusea Mobo yoraga sionagi mzee wangu kama anajua Ugikuyu. Ava na muthuri wake akondo huyu. Santi sana Charo kuma kuria Nyeri ukaga Kimuri na bamba tu sana santi sana mwithaga angeikio ni mucera guthiaga atia program ino ikwenda irehagwo mahinda maingi ni ngatho nyingi muno Friday ithe tukoragwo haha inake muithira andu abari ya Mbogo sio ni andu anyu asio interview sio ni anyu tareke turikire muno he Mubui niguo tukugaga na niguo ngoda kuga kaundu gako tunacio horo wa Mbogo ati munenge cio na Mbogo ithatu ikukera gura kaiga mundu cio ni akarangiraga micii kutuga horo wa Mbogo ithatu maiga matatu mariko ni matatu timana maundu matatu thahu kirumi na mugiro so maundu macio matatu baba mami mwana ni tatu muhingu so Mbogo ithatu ni cio kago gwikaragurwo mundu ucio na gatwika wa gutungata micii tondu maundu macio mothe matatu ni maundu ma micii Mbogo ithano kaingi cia kosi cioraguri ithano kana mugwanja ciari cioraguri nacio Mbogo kenda ciari cia urathi arathi mahuthagira kinyo tuga muthigi wethe kaino kundo kenda arathira makomengu makoragwo na Mbogo na reke to demystify tuge Mbogo wasiruta kuma hane ithatu ithano so ithatu ni cia kurangira mucii kana kurora mucii the well being of a family tondu nikio turoiga namba ithatu ati mahiga matatu mariko ya thahu kirumi na mugiro no ithatu aria mariku aria mekuona aria magoka number 3 ona ngunduro yago ya githia thiko icio ithatu so tugikiugo horo wa namba ithatu ati Mbogo ni ithatu turoiga mundu ucio naga kurangira micii na apparently nigato ti Mbogo ati andu magicirie meuthi korora ciana Mbogo maragithio ni kauda aria kuria bypass wa Kiboi asante sana kama ti Mbogo ati Mbogo ukokoreta Mbogo iria cia mabuyu ndio meciraga ni Mbogo ta iria cia mabuyu wamumunya mabuyu mathira ati Mbogo icio gathaga mari na nio maciarithagia ri maraga ruhi tu ona kuri guciarwo na kara kanjahirira ona so ni uraguri wa ruhi ru na tunyamu tu no tukorwo tari o kanyama hi tari o ga placenta kana kanyamu i kaingirire guoko dio ira mwana akoragwo ikarite uguo to nginya kwa ati ni Mbogo ati ungiguthia haya gambeka ndo muno akiuria Mbogo icio ciumaga ku but the indication na uguo mwana okaitetwo ni njogu mwana ucio araguragwo kuma haria ruteini nginya guciarwo ni aciarithania aria twitaga thagama na nio moigaga magikomenya ni kai kanike tumakimanya makaiga Mbogo uguo ni twateire andu mari abata muno ucio metagwo aciarithania gemi sorry imakiga gemi mutwakiwagirwo ni ukabito wakugirwo gemi ni baitha the makiuga gemi ri nio mekumenya uguo athuri matire involved ono muthi uyu tiga hi ni tukorwo na nurses athuri arume maragiciarithia atumia hindi wari wira wa atumia guciarithia atumia no ikora mutumia aciarithie ciana 1,000 miaka iri nayo kana ciana 800 uguo mundu ucio onete ciana igiciarwo nyingi akahota gukorwo ari na ugocio Abui ni ciubani Abui ni ciubani tondu Abui ni athaka na kumba ni process ya kuhota mundu ehocia hariwe mundu kwenda gwitanio nawe so athaka anake Abui ni ciubani ni kimena anake arungaro muno ona ko ciri murungaro muno ni Mubui ni obana muiretu ucio ni muthaka muno ni Mubui ni obana Mubi so it means ona muiretu ucio nake no gitumiro kia arume ucio Mubui na iretu ingi Abui makoragwo mari athaka na nikio metirwo ethetheria tondu wa guthakara kwao ni maciaraga muno Abui ni maciranire muno number 2 Abui ni athamaki uthamaki onongerera bururi uyu presidency etha Abui ni ukumona na nyembe imwe koima athamaki maita meri tondu uthamaki wari wa Abui no merago magitunyurwo ni Anjiru
ndu irio cianda o kurira kuri irio ici turathi goro kuhuta gukwari goro atuma mwendie kahi jahi ungithora kithaka kia mbui ambari ya mbu niko twitaga kia mbu githaka kia abu ni kinene muno tondu kia mbu ino yothe kuma haria Waiyakiwe Fort Smith guthie nginya Gatundu ni kwa kia mbu ni kwa mbui kwale kwa mbui ambari ya Magana ambui ambari ya mbu ambui ambari ya Marigo ambui ambari ya Ngeca otho mbu ni yaimire Ngeca na Marigo ni no anyita uguo ri ukiuga ndi mumbui wa mbari ya Ngeca uroiga maganite uguo tariwa mbui ambari ya Ngeca aingi me Gatundu nona ambui ambari ya mbu meiri no ya Kiambu hau nona so Kiambu yothe geta gukire githaka Kiambu so I mean mumbui ni aciranire muno ni guthetheruka wamuhe mahiu maku ni kumarora ya number 3 ambui ni andu ehokeku muno they are very honest people Gikuyu-ini kwihokeka kuria kwari kunene kwari kwa ambui no githome ibuku ria rutire njuga atiriri in fact ni liki oigaga riria muthungu okire bururi uyu ri ni undu wa research ria yekitwo ni andu na mamissionary maria mari guku muthungu ndangiandikire mwithaga wira wa kumurugira muthungu ndarugagirwo ni ethaga ugathi handu igwe mundu ekwira gukaitwa ri muthungu ari bisia muthungu na ari mwithaga haurora muno matietikiritie ethaga mamarugire marugagirwo ni ambui na washimani wa muthungu akoragwo e mumbui ni undu wa wihokeku muthungu ndangiandikire mundu ungi washimani na ningiri wake andikwo washimani wake rero tuyo twa muthungu ari ta muthungu ri wewe sawa ukaiganira ndio ngira kakindo kia muthungu kiumeja trogo gutondu athungu moka ri ona hindi ya Kalaba kana hindi ya passbook gibandi ni woragio uyu wa muhiriga uriko na ngwenda wiyurie niki giatuma muthungu urie mundu muhiriga muthungu no gakwo akiri mukigu interest yake ya kumenya muhiriga ri yarike tondu go no kumenya wi Mugikuyu tribe Mugikuyu period no hake ndari ni athia akagwa clan tell us your clan nigetha tumenye mauthi maku ago wi mwithaga tutigukuheriko ndungirugira muthungu murakimenya powers iria wina cio kana kiheo kiria wina kio wita mwithaga coba ndukuria cia mwithaga tondu mwithaga no amaroge kuguothe na mata make tu so turaiga kumenya uguo ati mumbui na mauthi maya make na niho ngwenda gutema hau hanini nikuo gwatumaga weko mamwanyu ni mumbui na ena kirira mamwanyu wa mbui ukamwira mami ndenda kuhikia mwithaga akwira ko tutiguranaga na ethaga ndramaanisha ati by principle ati mugiro wa Gikuyu ati ugite gutire mugiro no mwe wa Gikuyu ugite muhiriga muna ndugurana na muna no ria wari ku ndonire wathinjirwo na haha ni amathenge wa iregi kahinda karariho haha ikaithano ndorete igongona ta riu ona kigoci ngwiciria ni ari ui mbari nicio ciathiaga mbari ni cietikiritio tondu mbari na mbari na nyumba na ni cirakiona nyumba ino ria hana ni akuhutia ithitwa ni arogi kana aya maikaraga ona maikaraga mbari ni ciari no muhiriga principle ndungigwa mundu akiuga ati mwithaga ndagura na mumbui no kiria giatuma akiuga uguo ni tondu wa riri turaheana mauthi ma muhiriga uguo ri aikorwo wacira wa Kivoi ni mogathigia na kihi giake ni kienda kairetu kamumbui na niko hoka mucie ni agaikia ritho uguo ang'otha tondu athuri ni araikia karitho agakigwo ria kararia na nigaikara kuu wiki imwe na Wajira ni aikia ritho amenya ageta mwanake wake kama no menye kai guku gwitu tutiguranaga na ambui arageria ku limit tondu amenya kairetu karia ka mbui ari amenya muci ucio mwanake ucio gutobora ni hinya ni okaga ikarire ni tondu ni oi mauthi nona ni tuheria wira ni oi mauthi ma muhiriga okina tugikiuga wothe tutirakiuga ati twakidefine muhiriga twakiuga guo niguo andu mahana othe andu mahota gu conclude no turoiga ona mundu individually mundu ari individual capacities yake yes na
the other thing nĩ atĩ Ambui nĩ marĩ andũ a kwenda ng'ũndũ mũno, matheragia ithaka na no marĩ andũ a kũrĩithia. Mũmbui kwĩragwo ũngĩrĩithia mbũri ciaku kũu nĩ ũgũtithia kamwe ũgakora ciĩ nyingĩ nĩ tondũ wa gũkorwo mena kĩo kĩu na ũhoro ũcio wa guoko kũu gwa kũhota gũtheremia. O ũrĩa maraciara ciana nyingĩ noguo matheremagio na mahiũ mao, tondũ rĩu mũndũ agĩciaraga ciana ũtarĩ na thanju, nĩ tondũ mũthuri agethaga thanju kuma rika rĩa ndemire oka tũgĩkiria rĩu twathiaga tũkauna kĩrĩti. Ũguo nĩgetha Ambui mahote gũciara mũno nĩ maunire irĩti nyingĩ. Kĩraigua Kiambu ng'imererwo nĩ gĩthaka kĩa Ambui. So I mean no hote gũgĩciria rĩu andũ acio maciaranĩte atĩa nginya Kiambu ng'ime ĩgatuĩka nĩ ya Ambui. Na ũngĩgĩthiĩ Mũrang'a ndũngĩigua gĩpati kĩnene ũigue nĩ kĩa mũhĩrĩga ũmwe. Ũgũthiĩ ũkore Mũrang'a nĩ kũrĩ Aithĩra, ona Gatũndũ no kũrĩ Aithĩra me Gatũndũ. No rĩu gwĩthetheria kũu nĩ kuga o ũrĩa ũraciara noguo wĩna thanju, tondũ mũtumia rĩ akĩheagwo rũthanju, wakiuga rĩu ndahe mũtumia rũthanju rũna, ndahe we harĩa mũthuri rĩu ũgaikara thĩ, wĩra waku nĩ gũciara na gũtara mahiũ. So I mean in a conclusion ya Wambui ũguo ndĩrenda kuongerera wacia ndingĩenda gũtinda ngĩcokera ũrĩa ngugĩte, but ũguo tũroiga noguo Ambui nao thĩinĩ wa airĩtu arĩa matongoretie ngwete ũguo tondũ nĩguo kũrĩ tũtiuga maũndũ mega na moru. Ũmaraya ũrĩa wokire Gĩkũyũ wambĩtie Kiambu, nĩkĩo marĩrwo nĩ acũne maitho nĩ mbaka, tondũ he DC wetagwo Nyota na athũngũ rĩrĩa mokire rĩ mathondekete mabanka. Ũyũ nĩ hoto njega na mũthuri ũgwĩtwo Kamitha na ageithĩke harĩa rĩ DC ũcio rĩ agethera tũirĩtu airĩtu arĩa metikĩrire gũtegetũra mĩhĩtwa ya hetũro kana irua rĩaka nginya kũhikana ya Kiambu. Nĩguo nĩ thaka, nĩguo nĩ brown, nĩguo nĩ ega. Athũngũ mendaga acio tondũ mũthũngũ no kũrota orotaga kwenda karĩa. Rĩu DC ũcio wetagwo Nyota rĩ agakua ciana cia mĩaka 16-17, tondũ ciora mũciĩ citigacoka mũciĩ twambe tũiguithanie ũguo. Cioyagwo nĩ athũngũ magacikia thĩinĩ wa banka ciao, magatũra makomaga nao kũu na kũmeka maũndũ mothe, makĩmaheaga mbeca na indo iria ingĩ njega. Mũthũngũ anogio nĩ kũrĩ okaga gate haha banga-inĩ, ucio nĩkĩo hetagwo banga-inĩ kupanga. Akamabanga hau. Andũ maguo ũhoro wa kĩganda gĩa thabuni no ndĩrenda twenjere tene. Rĩtwa banga-inĩ rĩmire kũ, tondũ mũirĩtu ũyũ arĩkia kũhũthĩrwo nĩ mũthũngũ ndangĩcoka mũciĩ, nĩ ambire akĩũra mũciĩ, nĩ agirwo mũciĩ, ndaramenyeka kũrĩ arĩ. Aume wa mĩaka 15 nginya 16 nĩ amba ahoraga watho ũmwe wa gũtũra virgin. Ũguo aciari ake nĩ hostile, ndangĩcoka mũciĩ. Wa mbere acomoka nĩ acomoka na nĩ etĩkĩra kũhenio nĩ ngorono na iria na kĩĩ kĩa mũthũngũ. Mũrang'a nĩ maregaga tondũ nĩ makoragwo me entrenched na ũndũire mũno, na mũirĩtu wetwo akarega. No kũrĩa mahũthĩire nĩ Kiambu na rĩu nĩ Ambui. Ndwanyita mũthũngũ arĩkia nake rĩ tondũ nĩ egũgĩkũnoga rĩ akamũte haha banga-inĩ magakombora tũnyũmba hau ũmaraya rĩu ũkĩambia hau. Tondũ no arĩkĩenda kũrĩa nĩenda gũthiĩ na mbere na nĩakĩonetio indo njega mwena ũrĩa. Ningĩ rĩ maũndũ marĩa agereirio nĩ mũthũngũ rĩ nĩ kwenda kũmeka. Rĩu andũ a rika rĩake makĩhika megathirange rĩ aya tio harĩa. So ningĩ hau nĩho Ambui tũkiugaga matege tũkĩire. Nĩkĩo woigua rĩu andũ makiuga atĩ airĩtu a Kabete nĩ acũne maitho. Nĩ acũne nĩkĩ? Maitho nĩ mbaka. Nĩmonaga kĩrĩa gĩtaronwo nĩ arĩa angĩ. But in a nutshell, na no kiuge of course thĩinĩ wa ona ũngĩthiĩ Gĩkũyũ-inĩ Gĩkũyũ kiugaga andũ arĩa very beautiful nĩ a Kiambu. Wathiĩ Mũrang'a hanini nĩ ũkuona mũtumia mwega, no ũthaka wa andũ a Mũrang'a na Nyĩrĩ ndũkinyĩrĩte nyarari cia Kiambu. So nĩ ũgũkĩona makĩhũthĩire ha tondũ nake mũthũngũ hau nĩho atumire. No nake okire. Ũthiĩ kana tũmabũrĩ mũkana. Nĩ aratuga indo thaka rĩ. Indo thaka nĩ irĩ mĩtego. Nĩ tũkwaritia Wambui gũthakara. Wambui athakara
acoka kuhiriria tauni riu tarorania maundu macio meri Wambui athakara acoka kuhiriria tauni na ni akwendete nginya kwigemia na indo cia kwigemia nicioka tauni na muthungu nioka koguo muthungu no marege kuhaniriria nikio Karanja rauga ati andu a Kiambu ni tukwambite kuigua ati ni Ambui aingi na bao ni kumona kuria na kuria angi na no ao metagwo Nagi no ao na aigi othe makio Ambui aya taura bijando acio Karanja atala au Ambui Abu Nagi aigi Marigi andu acio othe matuikite mari na hahari yacio othe na ni bari ya andu acio othe twagwetari mena ithi tukino thakole no rikire rehekire ku Ambui ni thaka na magacoka magakuhiriria guku ku ona magikoragwo mari honestly rimwe ni kwiragwo ati wega muingi ni uriaga mundu ndikwenda gugetwara kwiragwo wega muingi warire ki kemuthikiriria riako wega muingi ni warire kau niguo gekagwo no ni wega tondu ni gekeragwo ni karigu ka baba waigitwo wirigu no gagi ugegekaria kanyarira ni undu wa guke Karanja rauga atiri aire Ambui ri ni andu honest andu matenda gukuhitiria itokugite wala mbere atiriri uhoreri wao na nginya makenda gukomerwo ni athuri ri gukomera athuri ri ritwa kenda Ambui aria riu nao kwenda guthinga kwenda kwagira ri makagira muno wega ukahitiria kairetu karia ndahenda kuhitiria uyu o mundu waririe ri ndahenda kuhitiria riu nginya magigikinya guikurukio na guku nikio baratwaro bangai-ini nikio mathie kubango bangai-ini tondu magirire metikira undu wothe mundu wagweta kiugo ndarenda monano riu ndakiri hindi arigikate no ega kuga ati undu wothe ningi no kirire biti ona Ambui makiagiraga na magithakaraga makimenya ati no turamabatara mwena ucio nge wao undu ucio nge wao no turamabatara kugo tikuga ati tondu wa Ambui onake muire ndu twata kwaria tuingire gacira kangi muire tu mumbuye gwage ai okio twiragwo Ambui twa tigajira ka tukuhingo tukugaga ona ndo cio bahal no turahingura ni character traits turonania o niguo tutahingura mundu auga ati twi Ambui ni twekaga aca twina kwatire we ogakorwo we ka element kau no gakumbe thutha na ni ega guikara ugikoi muhaka wako gatikae gutweka ningi gatweka kawega kara ningi kera gukarera actually ona hau nikio wonaga andu makiuga atiriri ati ungithie Kiambu ni gukora single mothers aingi magakirwo ati ni moragaga arume ndui turaria Gikuyu kiria gikeragio njenga no ni kaundu kau acira ragweta ati ona Ambui aingi ni maikaraga matekuhika ni gucagura ena options ena mwanake uyu ena uyu tondu muthaka ni gitumiro kia arume na gutuma ni kuga actually gitumiro ni kuga ni tuga ngoro yakwa ni igatuma ngoro yakwa igatuma so kuga ngoro yaku ni ngenu riu kuga airetu othe athaka ni gikeno kia arume andu mahuthagira kiugo gitumiro makaenda kuona ni gitumiro tari kuga ni ari derogatory kuga ni oarima gitumiro ni kuga ni gikeno kia arume mwitu othe muthaka ni gikeno kia arume riu Ambui uyu witu ri oneka wa kuhika tondu eno uyu eno ria aikara haha akona ungi mwega uramwenda ari o guku riu kaigua andu makiuga Kiambu andu matire na athuri Kiambu moragaga athuri yao no micie kana uhoro ucio wa kunyita mucie turacoka haria thutha tukuiga Ambui emenyerere ndakanae gukorwo atari na mucie ni undu wa thaka uyu tukirikia twaingira tu o hari miriga iri na Ambui na makiri kenda muiyuru na ni kenda muiyuru koguo umenye ni twanjia gathabari to ni ndona andu ingi muno makiuria tariu he kaundu kugite ukirikia akauga hi I have 2 extra fingers what is the meaning karaga karia ugire ukona mundu ena karaha na haha tukirikiriria
nä kå maanisha atä a mbå ici hana atä a na andå aya makomahana atä å kiuga kwa hä ndi tondå nä njå ä no gä twä raga kana gä kå yå akadami no tå rathiä na mbere no tå rathiä twä kumwe sandi tå kambia thainya nginya thinacara koragwo harä Destiny Gardens ngwenda kuga kara gaka å guo tå roiga mbågå å guo tå roiga njogu å rä a yoima å guo tå roiga rå rä ra å rä a roikarä te må kä re å cio wothe wa mwana nä å ragå ri twä na disadvantage nene muno tondu tutire na thagama kana atumia aria makurireire wira-ini ucio wa kuhota kuragura mwana agiciarwo na kio turoiga tucokie kirira na kuria gwakwa ikuwa academy ne nyanjitie jama ya atumia na ni mareaka muno nigetha kirira kiria gitigete na nyakinyo iria nguru na iheti iria citu ciekuo tumutiite ni mutuciarite maitu aria mena kaugi kau kanini ukai nigetha muhe atumia aya itu uria gwatuire gikuyu nyakenyua akaheka ngei kirira kiheti na kiga kihenya kenyua kirira tondu ni guthukire twina ire tu cia amwana omwe twana twiri micie ni haraganire atumia no nginya marahuke nikio twambitie kuria gwitu kirira gia atumia uguo tondu riu rehagirwo kana ge gatheru aria mamuthambirie kana aria mamucire matirikirira mwana ucio ndaragurirwo agiuka tugatiki ihinda iraihu muno no Ngai ena tha nyingi tondu ona ithuĩ no tũrathiĩ twĩmenyete na ona mwana ũguo arathiĩ akũrĩte na arathiĩ onekete kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩgaya kuma ũguo Ngai ndareaga njĩra ciake cia kũgera no tũgakiuga tũngĩhota kũgĩa na thagama ta icio rĩu ũraigua mũndũ akiuga mbũgũ ciarĩ haha nĩ tũkũhota gũteithĩka ona kara kau no ũgo wakwa ũkarorwo nĩ kĩmekaga mwana ũyũ ũka gwĩka atĩa tũtarĩ ithuĩ gwitũ mbuthi wa mũrene na mwana nĩ aragũraga uguo karanja wa Mwangi ona ari githumba kwao ri no agie macumo maria moraguri ona ngodi kuhuthira mwana kuragura ni nguhuthira tombo dikano anyita tondu kuragura to nginyo hure mwana ego tara na Kinyanjui brother ya Muigai ndona ni andu message tumugeithia kemona mo ngoithirie Muigai muno Muigai ati riu umuthi uyu ri uraguri kana keheo kiria wina kio ri turahuthira tombo uria kuhota kuhuthira mwana ni ahuthire no ningi thikiriria na ndore ni nguhota gukuragura ungikorwo ni ndirahana ta guka o uriekaga ni ati times have changed mahinda ni macenjetie oguo no guo tura nacio ngatha citu ciuke nigetha tuhonokerie micie so ugo no nginya urorwo na kwanyu muikaine naki na gukite atia nigetha tukamenya ugo uria wina guo ni uyu kegeithie mwiroreri mugeithie oke mwira kwa heri asante mwiroreri ndagucokeria ngatho ni gukorwo ina ithuĩ njitagwo Karanja wa Mwangi ndi mwithira andu ambare ya mururia na ndi mwihwa na agui ambare ya mwenda ikabere mawathani ne maina no tweteire twikaria Mwangi nigetha atunengere muthigi tuhote gucana njano njeru gwiciya tugetwo muirungu tukurunga maundu maingi muno tukoragwo kuria Gikuyu Academy ungithie YouTube wetha Gikuyu Academy ni ukuona video ciakwa ungithie TikTok ne turaigire TikTok wetha Gikuyu Academy no ukuona to video njekirite na tugucoka guthie live ku na wathie Facebook ni ugukora Karanja wa Mwangi Mutonyi iyo ni page njeru ndirahingurire no ni turi na Gikuyu Academy ina andu 107 riu members haria twaragio horo wa kirira maundu mangi maingi welcome Sunday tugakorwo kura Destiny Gardens we ujethaga na heanaga namba ino ya thimu tondi heana kirira thimu-ini ujethe tuikare thi no ngijaga biu ukatuku Destiny Gardens ni ukungora namba yako ya thimu ni 0721 479 310 0721 479 310 iyo tu ni ya kuria kiuria kana kumenya uria unginyona no ti ya gukuhekirira wenda kirira ndungikeherwo kirira thimu-ini ona kurigitwo ndungikirigitirwo thimu-ini koguo hura uria directions uria kuria mungicemania mucemanie kumanagia na hau tugithii na mbere tukirikia muthuri niguo kana twakela malani twaria maundu maingi muno na matumana kiongo giako kenji gwiciria maundu maingi na tugakeria hindi iyo ingi hau twakinyia ni ngukenera muthikiriria ndi mwire tugacemania hindi iyo ingi ni njitagwo Wachira wa Kiboi na maita maingi ni tuonanaga na nyerekaga YouTube muno ngithi YouTube wandike Wachira wa Kiboi waingira ku ni gukora ku tolo wa subscribe gutemana na thimu nyingi na clip nyingi muno ungithii nge Facebook njitagwo Wachira wa Kiboi na ndi page njitagwo Wachira wa Kiboi Facebook page ona TikTok yako ile tutigo kula ri ona
TikTok ndio kuona no twaragia kirira ku kia live utuko maita maigi kumana ke thau mundu ahoraga thimo muthenya uria o kamande na Tuesday hallelujah bypass ungioka Loiro bypass na ngola kihule thimo not yakuria kile ni kile makurika no cherire nigetha ukingole nigetha tukeli Monday and Tuesday rucine uhule thimo ino 0728 123 600 0728 123 600 washira kuno ukugora na thimu yako yo ni mwire tu ndukamake ndia kunjira ni ukumuhorire tonde mwire tu ya thimu yako ndingihota tota riu ndiguku ndingihota kuoya ndio wa andu ukinga ndio ukumwira ro kwendaga na nditukiarithia thai mwingi wa kaito thayo andu agithio ni billionaire kula Kenyatta Road ajira ngugeithie ndagithika ndiri twagitonga kamukunji hali ajira ngugeithie. Asante sana, ngatho nyingi muno muthuri ugwitwo Buruburithi ni ngatho nyingi muno ni ndona ingi Dr. Gesho Boyukawa waiting to hear about Agari hatire handu tutekuhutia Friday Friday tusemania haha no ngienge turikie kenda moyoru koguo tutanakinya Friday no eguka ajia kuhura thimu ajia kweyuria ajia kwemenya ha ni horu turajia kwemenya niguo kamenya atiriri riria kuona mutumia waku Momboi na mituke ya gwika maundu na ringi ukaigua ta guikarire muno ukamenya aboi o niguo gwikaga atia rio kumenya ukuigua ukuona muthuri waku Munjiro enjia gwika tu maundu ukamenya o ni Munjiro na makoma hano tukajia gukimenya oguo no gutuguthiti nginya tukimenyaga uria tuguikara na ihiko citu oguo no gutukumenya uria tuguikarania nginya society ni wona mundu eka kaundu kamenya aya mahagirire ndo mai ciagira ri tutagetikana na wiro ni wira ndo wakitu maige tutia bei tuliye nyamuji na tijoroge ndakira njoroge ndo akigwa ni kireke agenia ri ni uri ndaigwa mwatariria wega uria Aboi maumire na ni nyonaga taru kure gwite ikino githongori kia Wairera ri agaciko ni ingi muno makiri ikino agaciko ni waingi na ndare mutumia gukwiriragira wi haria Runda wetagwo Mrs Maina njire ndajuriria atiriri ni kuri bari ya muhoya ni kuri Aboi bari ya muhoya ni Karanja ni akorwo agituhe ari othe meho bari ya Marigo bari ya Igi bari ya Bu bari ya Gesha riu no kore riu muhoyo ucio ri nega split ka imwe ya icio. Thank you. Ndio wa mathaa ne nje kimya giokite ni mukamutariria wega ne tugatariria ngatho nyingi muno mugie na weekend njega mugirore magukumia na Jehova Ngai amurathime ni mutige ati woituri ai tuligo tweru woitonge itweru mudogo to Mike Jenga ugia na weekend njega ndomwe na Karanja wa Mwangi na Wacira wa Kiboi mugia na weekend njega na kimya giokite muthenya wa gatano ni tukamweterera nigetha muthi na mbere na nderetio njega uguo igi uhoro wa mihiriga itu gatorore mohoro maitu na njira nguhe maitha riri urimi wa waru no ambiririe kuhimbirio ni aikari amwe a gicigo kia ubunge gia Samburu ya ithwiro kuria kuikaine na urithia wa mahiu aikari itura ria Pora guku ni wodi-ini ya Siambu maroiga ati mahogokeire urimi wa waru kumana na hathara ya uici wa mahiu rio handikaga mwena ucio mahinda kwa mahinda ugicongeririo ni nduriri iria imwe cikaraga kaunti iria mariganetie. Goko ni itura ria Pora wodi-ini ya Siambu kaunti-ini ya Samburu tukihungura migunda-ini ya arimi aria matuire mekireire urithia wa mahiu na riu migunda yao no kurura rura ona thengia wa riua ihiu riria rikoretwo kuo. Shemania na muthuri Titus Real Maki ari na arimi angi aria moigite kuyo kwa mahiu mao mothe nikuo gutumite maingirire urimi-ini uyu. Tulikuwa na ng'ombe 50, ng'ombe pia mbuzi 100 na ilipoibiwa yote nilipata bwana Kinyoi ambaye ni ofisa wa agriculture. Ndivyo akanionyesha ukulima na kwa sasa mimi ni mkulima wa viazi. Na katika hii masao nimeweza kulisha sasa familia na hata mapato nimeweza kupata mapato ambayo haitalingana na ile ng'ombe. Lermaki aroiga faita ria erigireire kuona wona agetha waru ici ndangirigithania na wa mahiu amu ona thengia wa kuyo mahiu ni makoretwo makigumirwo ni ng'aragu. Kulingana na shamba kama hii sasa
Ninapoenda kufuna shamba hii natarajia kupata shilingi 1450 kwa sasa, hata ingawaje kuna kiangazi. Maofitha a urimi nio makoretwo makiheana githomo kia urimi wa waru kuri arĩithia itemi-inĩ rĩa kũnina ngaiha iria ciumanaga na ũici wa mahiũ. Baada ya kukumbana na janga mingi za wizi wa mifugo, wengine wakawa maskini. Nimekuja tukawafunza mambo ya ukulima wa kilimo, kama vile tunakata mitaru ya kushika maji na vile tunawekea mchanga juu ili tuongeze mazao ya viazi kutoka chini ikuwe kubwa na ikuwe mingi. Nimewafunza hiyo na tayari naona wakulima wameshika mzuri. Tangu tukianza kilimo, kwa sababu siku hizi tunalala mzuri, hatuna wasiwasi. Tangu tuanze kilimo hatuna wasiwasi kama mbeleni tulikuwa na wasiwasi ya mifugo. Mai ma ithima cenjetwo miaka mingi mihituku nimo makoretwo makimateithĩrĩria gũitĩrĩria mimera ino mai rĩrĩa kwara. Na hii shamba ni kutumia unyunyizaji wa maji, ambaye maji inatoka kwa gravity pale kwa dam, ndipo tunatumia naye kuweka hii shamba. Sasa hivi haijapata mvua hata sasa, ni kuweka maji kunyunyizia usiku pamoja na mchana. Kwa hivyo ukulima, mimi naomba vijana turudi kwa ukulima, ambayo sasa kasi kama hii ambayo inakupatia pesa na haina vifo na haina chochote ambayo tunasema timeibiwa tena. Kwa hivyo mimi naomba Wasamburu turudi kwa kilimo. Ilipandwa mwezi wa 12 karibia kwisha, na wanatumia maji tu ya damu yenye ilichimbwa na mkoloni 1950s, na mpaka wa sasa inaodi maji kiasi. Uzuri ya kwamba hiyo maji sio rahisi kukauka haraka, na vile iko juu, hivyo wakishikanisha pipes maji inajileta na gravity kwa shamba, wamenyunyizia viazi na imefika mahali imefika. Kuma mahogokire urimi uyu matura maguku ni mahorerete tondu aici a mahiu matiramahithukira. Riu kiria maroria thirikari ni kumahe uteithio wa mai maingi niguo marime urimi wa mimera na njira nene ta uria kwahoteka. Ngiribotera Inooro TV, njetago Wanjiku wa Kimani. Wega muno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Na nĩ Wanjiku wa Kimani ti Wambui wa Macharia. Wanjiku wa Kimani nĩ wega muno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na njĩra nguhĩ, nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maitha rĩrĩa thaa 5. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 7. Nĩ ngũkorwo haha kũguo ndũgathiĩ kũraya. Cemania hĩndĩ ĩyo, njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji.